tukirora riu tukimithija riu ino virus iratumakia guo virus iria iratumire tuhinge bururi tuhinge mathukuru maitu virus iria iratuma tukorwo tukimiaririria ona ngatheti ciothe twatinda guo na noguo turaria. Karibu sana Daktari Kibe. Ndi mwega muno iganira iganira etinyu muratwirire tutikae kugerio na hanini kugeithania niguo Afrika twendete ngeithi taru kuhomborana gwitagwo kuhomborana na gucoka gukuhaniriria ngoro kwa ngoro no riu ri ni tuonete ati kwaga kuhomborana ri kana kugeithania ngeithi icio cia gukuhaniriria kana kuhuhaniriria tigona gwathimura ona gukuhaniriria kuhuhaniriria ona uri andu makoragwo me hamwe me nyumba kana ona uri andu makoragwo me hamwe mena thiini nyumba ya na thiini miromo ya kuhaniriria no nginya mu exchange virus ino na to virus ino ndagitari wothe aiguaga kiugo virus kiagwetwo kiugo virus akahauka na kwi virus makiri na makiri no iria tuwi muno ri na iria ciana twahura ri uimona gucinda no ri ni ta ya mukingo human immunodeficiency virus ni ta ya cancer ya tumia iria itagwo HPV human papilloma virus ni ta ya herpes iria irehaga tronda ciĩga cia thiri ni ta ya polio iria yonjagia andu ni ta ya anthrax riu ri ciekuo virus ici ciekuo na ni nyingi muno undu uria wa ma no undu uria utuiguithagia thithi ni haria kwerwo mundu uyu ri ene meningitis na meningitis iyo ni viral ndagitari othe no kuhauka mahaukaga tondu ni twagire ndawa completely ingihota kugutha uria tuguthaga mirimu ino engi tukagutha malaria na antimalarials tukagutha pneumonia na antibiotics tukagutha igunyu na ndawa cia igunyu riu cia virus niki ni urumeri muno no camba kana niki igukorwo ikimakia marigitari othe thiini wa thi na tu thondekete nginya ndege irombuka na kanyamu ona utarona na maitho gaka kamuthiururuka tiga riu gukona na maitho unginjigira bacteria haha ona cia mirimu iria tugikiuga na gikuyu ihahuraga andu tuige murimu ni tuge ta wa syphilis kana tuige murimu tocio ndauga wa pneumonia toe ka cell kana ka germs kana ka bacteria kau ka murimu no tuhote gukona na microscope no virus no nginya uhuthire a more powerful huthire kiugo ona korwo ni microscope ri ikorwo ni much more powerful ni kanina nini gucinda bacteria cio niguo muti wa mbere muti wa keri ni kwanoneka ati thiini wa cell imwe either cell ya mwiri tariu iria twathomithagio twi primary cietagwo white blood cell exactly red blood cell cell iria twetaga cell no haikare thiini wa cell no haikare millions of viruses gacero-ini karia kamwe ri no haikare millions of viruses no haikare mamilioni na mamilioni ma virus thiini wa cell imwe ucio niguo muti wa keri na ina ability ya kugarura uria cell ethondeketwo ka virus kau kana no gakire karia ge njaro karia au thiini namba ithatu ni urimu ucio wako korwo ni riria Sunday ingiwita ukoma ucio wako tondu riu ri ni kanini muno twamba tuga ni kanini muno na ni kanyamu gaikaraga rimwe ge gakuo na rimwe ke muoyo virus no exist ona no umitue cumbi crystallization virus no umiurage kinya riria mahinda mayo mega magakinya igurumuke
kaĩ kahana atĩa gaka? Riu no igua riu kena yundu kena maundu mako peculiar. Undu wa kana gagiciarana ri hari undu twathomithitio twi form 1 form 2 form 3 ona aria mekaga art subject no mathomire ka biology kanini ona primary school twiragwo cells ciciaranaga na binary fission gutinika igiri imwe igatuika igiri igatuika inya igathie na ki progression kiu. Virus ri nditinikanaga uguo no kio kindu kiria unique gikoragwo rimwe gigikuo na rimwe ki muoyo. Hindi ya virus ku reproduce ri ti guciarana twathomithirio ona andu aria matari athomu muno ri ni moi ni kwari binary fission cell gutinikana maita meri. Gaka ri kaingira ri tondu ni kuingira kaingiraga virus ingiraga thiini wa cell cell either cell ona ya bacteria ni tuge ino ni cell ino ni virus ri iukaga igatonya thiini wa cell yaingira thiini wa cell ri iga colonize cell iga take control ya cell. Haya ndirauga atiriri gugoka mundu gwaku mucie yaingiragwo mundu akaingira gwaku mucie agacoka uria wikaga maundu ri agate cover akorwo ni ciana akambĩrĩria gwatha mutumia waku akambĩrĩria gwika uria gwika nake ng'ombe ciaku koguo ka virus ri no nini wako ri ka reproducaga kana gaciaranaga na kuingira thiini wa cell. Kaingira thiini wa cell geguthie gakenyitithania na DNA iria twitaga DNA deoxyribose nucleic acid. DNA niyo genetic material iria tumaga cell ino itinikane na inyuĩ nĩ mũthirete na gwarume mũkerwo rĩu rĩ ũyũ mwana mwathaka rĩ tũkũmũtwara kwa DNA kumenyeke kana uramurega niki. DNA yo rĩ nĩyo genetic material iria yatuire njogu iria yatuire kibe na nĩngwenda andũ mamenye DNA nĩ kĩndũ very complicated tondu DNA nĩyo yugaga atiriri baba akindehere cienyũ cia DNA tunyamu tuhiga tuthondekete DNA 23 nake mami akindehere 23 na tutatu tuhinga 40 na tutandatu iyo niyo DNA. No undu uria interesting ni ati DNA ona ya your twin brother ya mũrũ wa nyũkwa uria mũrĩa mahatha ndihanaine. DNA ni very unique. DNA angikorwo thiini wa thi twina andu bilioni 7.5 ri bilioni 7.5 ri irore ciao ri hatiri kihana kiria kingi ni undu wa DNA. Riu ri gaka gatire DNA gaka indo ciothe ni iri DNA iwe kuaga genetic material. Riu gaka ri tuingi twatuo ri tuthia na kanyamu kangi getagwo RNA. Riu ni karega kuhiana indo iria ingi cimwo na riu tondu ria tuguthondekana ri ta riu ni tuge tuguthondeka malaria tuguthondekanaga streptococcus germs iria ingirehe hihi kindu ta pneumonia kana tuguthondekaga germs cia gonococcus iria ingirehe gonorrhea. No igwa twatakaga DNA ya germs ya gonorrhea. Riu gaka gatire DNA nikio turemagwo nginya ni gugathondekera ati undu gikanyita na kaingira thiini wa another living cell. Ona korwo cell eno ni cell ya mwiri na andu othe aria mathomire nginya study 5 ni moyo uria twiragwo atiriri mention the two types of cells. Tukauga white blood cell. What is the work of white blood cell? Is to protect the body. Ati kuri kindu gitagwo white blood cell ya kugitira mwiri nicio thigari cia mwiri. Mention another type of cell. Tukauga red blood cell.
what is the work of red blood eu twi primary hindi yo twi primary tukauga tukari oxygen ni uririkanaga uguo riu rikiguge kamundu gathirima gakoma sorry tondu ni rucini goke gatonye thiini wa white blood cell riu handu ha white blood cell ikarie ikamerie gagathie haria DNA-ini ya white blood cell kaingiragirwo guku mĩena-inĩ gakaingĩra thĩinĩ wa white blood cell karĩkia kũingĩra thĩinĩ wa white blood cell gagoka gakenyitithania RNA yako rĩ ĩkenyitithania na DNA ya white blood cell rĩu rĩ DNA ya white blood cell rĩ ĩgatuĩka confused ĩga confuse nĩko gakoya control gakamehijack toria kũngĩkorwo na ndege gũke kĩmũitũ kĩthiĩ harĩa cockpit-inĩ harĩa ndereba wa ndege akoragwo pilot akoragwo atake control ũguo nĩguo gekaga kaingĩra gũkũ cero-inĩ rĩ gagathiĩ gakenyitithania na DNA ya cell gagatake control rĩu mũtino ũrĩa ũkoragwo ho mũnene mũno rĩ gegũciarĩra rĩu kũu rĩu kokenyewe rĩu gekũrĩa cell gakarĩa cell gagĩthondekaga daughter viruses gatigũthondeka cell iria cia white blood cell kahota kũingĩra gegoike nĩ family yako ĩkarathondeka gathondeke family mũndũ oke gwaku akũingate athondeke family gwaku agĩe twana tũmũhana oe ng'ombe ciaku oe ciana ciaku oe mbeca ciaku na we ũrĩ okuo rĩa mũico rĩ akwĩra we toka akũingate hĩndĩ ĩyo agĩkwĩra uma rĩ ena ciana mũhana maita igana ma ciana ciaku koguo karĩkania na cell gakamĩũraga gagaciara tu viruses gagaciara tu viruses mirioni ĩmwe rĩu nĩ kagĩa ũtiganu mũnene mũno na cell ici ingĩ nĩ kagĩa ũtiganu na white blood cells nĩ kagĩa ũtiganu na red blood cells nĩ kagĩa ũtiganu na bacteria cell tondũ ko gakuaga genetic material na RNA na nĩ gatĩkaga control ya cell na nĩ waremaga rĩrĩ tondũ ndawa ici ingĩ tũgĩthondekaga ũngĩenda kũraga kĩndũ rĩ menya ũrĩa gĩciaranaga ũgũthe hau mateneti gĩgathira rĩu rĩ ko gathiaga gagatake control ya kĩ ya cell gatake control gagacoka gaciarana na ihenya mũno atĩ kamwe rĩ nĩ gegũciara tũndota mirioni ĩmwe thĩinĩ wa cell ĩmwe na tũtũ natuo twaciarwo mirioni ĩmwe nĩ cell ĩmwe rĩ twauma rĩ tũgũthiĩ tũnyite kĩ cell ingĩ mirioni ĩmwe njega githĩ gatiagĩthiĩ gaikũrũkĩtie cell iria njega gagĩturaga ciako gakamultiply na ihenya mũno this particular one ĩno ĩratũgia today coronavirus rĩ yathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ yendete mũno mahũri-inĩ ona gũtuĩka nĩ gũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe he harĩa oxygen ũrĩa tũtindaga tũkiuga ningĩ gĩthomo kĩa basic karĩ we oxygen we Njogu karĩ we oxygen harĩa oxygen ĩingĩragĩra mwĩrĩ rĩ na carbon dioxide ĩrĩa gĩkoimĩra rĩ gathiaga hau gakarĩa tũ alveoli tũmĩhuko tũu hau rĩu hacenjanagĩrio carbon dioxide ĩkoima tũkamĩhuhia na nja nayo oxygen ĩkaingĩra thakame-inĩ rĩ karĩaga tũmĩhuko tũu gakabathũraga sooner than na nĩkĩo rĩu mũndũ arakorora tondũ handũ ha kũgucia oxygen na thĩinĩ rĩ karathiĩ koragĩte indo iria ciĩtĩkagĩria oxygen ĩingĩ rĩu githĩ tikĩo agĩkorora tikĩo rĩu nayo mwĩrĩ wamenya ũguo rĩ ũkageria gũcaria rĩrĩ kĩmira nĩgetha rĩrĩ kĩmira gĩkĩ kamira karĩa kanyũrũrũkaga karĩa kaumaga iniũrũ kanyũrũrũkĩte rĩrĩa wĩna homa kari karendwo
kaumanire na ki mwiri urageria ukaruta na kimi na kimira turia tworagwo tumihuko turia twa oxygen tworagwo tuinge alveoli ri tungiuragwo tuinge ri riera riria uragucia na thiini ri rikarega guthie mwiri-ini riu wakirigoya na warika na tureka uguo in the multiples of millions and billions katireka ati tutano 10 such that within kuma haria wanyitirwo thiku ya keri ya gatatu ugithi kunina thiku ya gatandatu akorwo ndugukorwo na immunity njega na niho haroka mirimu iyo engirerwo mirimu iria ngeikurukia ki immunity ta pneumonia pneumonia nerehetwo ni kindu kingi ta murimu wa ngoro ta murimu wa higo ta murimu wa githuri ine ya TB HIV ugikorwo na murimu ungiri gakagutha immunity na nikagutha defense na nikagutha white blood cells na nigacoka kagutha alveoli iria haria oxygen icenjanagiria mundu ucio aratugutuka akagwa na nikio na mutaronio ndio kana andu maranotizia ati matironio mbica cia murwaru uria twanonio mbica cia mundu wina HIV mukingo ri tutironio tondu mundu uyu wahotwo aratugutika kagamba thi pu na ndarokira nikio andu amwe maroria maraikara magaturia atiriri tutakiri turonio mundu urakua ri kwi mbica imwe tiga ni andu amwe a media no we ndukiri waho kuri mbica imwe tutendaga kuona tariu mbica ya mundu agikua kana mundu mukuo kana uguo aratugutuka akagwa ti wega kuonia andu ndeto ni uramiiguira na urataririo practically uria ndeto ehana guo na ngwiciria ona tondu ni ndagithomete ya biology icio ciothe nginya kirathi gia form 4 ndigwiciria ni ndathomithitie uguo ngana niguo ngithia guthomithania understand virus uria itari ndame understand ndirenda tuoe breki tugicokereria ri tutwarane na gaka nginya haria turihota gukahotera angikorwo ni tugukahota kana hena mwihoko ati ni tugukahota ica ikuhi ndugathie kundu. Karibu tena tugitwarana uhoro wigi coronavirus na twambe twataririo na njira ndikiru na njira njega njira uranyita uhoro wigi virus na kiria gitumite virus ikorwo ina bara nene makiria gukorwo iking'ethanirwo nayo na Dr. Kibe, thank you very very much. Otoguo gugutaragiria ni ati mwarimu ni aruta miaka mingi muno guthomithia uhoro wigie virus no we ndagika icio waikara haha ndiraigua hana ndagitari na Dr. Njoguru ati no hote gutariria virus uria yukaga na uria yikaga no hari undu ungi ndagitari Kibe turerwo ni ati na ni urona twina nyamu ino nginya metha-ini sanitizer na tukerwo ati twithambage moko kaingi na tukamihuthira kwanza hakagwetwo kiugo alcohol na kuri alcohol tukaririkana nyamu ino turi kundaga na ni ndonaga nui Kenya ni moi guthiururukia ndeto na ihenya ukerwo ati mundu uranywa gacoi gake tondu ni alcohol matikuonana na coronavirus niki kiratuma tugwete sanitizer na tumenyitithania na alcohol kiugo alcohol ni grupu riu ni organic chemistry ni grupu ya makemiko maria maumanaga tumitaga CH3 COH ni makemiko maria makoragwo maumanite kana mena mubango muna wa carbon na hydrogen na oxygen uria ibangitwo ti yakohoyo andu kwiciria ati amunyota riu akenete muno amunyota areciria ati amenywe koimira na guku acha iria iha ni surgical spirit kiugo alcohol gitiramini njohi kiramini surgical spirit ona spirit ino engi ya kawaida no onaga ya tawa ri iria yakagia tawa ya purple pink ri no alcohol ni kuria ikiritwo rangi na igekirwo kihera kiuru ni undu wa andu kumenyua is actually ino nayo ri ikiritwo maguta ma bariki nigetha one nyoroke
ndauga atiriri ungikorwo na surgical spirit na tumaguta tunini twa bariki no withondekere ki so long as thiini wa ml kana gacuba ka 100cc 100ml riu ta riu gaka ni ka 150 ni gukorwo na over 70% ya alcohol hakuhi guku kuingiri neyo riu spirit surgical spirit ikorwo neyo nyingi na tuindo tu tungi for example mai for example ni ndauga uhoro wa tuguta twa bariki ona maguta ma avocado ona maguta ini nigetha moko namo matigaka alcohol ino ri ona ria mundu eguthecwo cindano ri rora na kuu no rute nguo ri indi o uhakagwo gacwambu ri akiri alcohol ti alcohol ya kunyua we wa munyota ni wago ya uthera sanitizer riu ino ri ino na thima tukuga uguo na andu angi mathie kugeria gwika atia gwithondekera the best thing ni kugura area ikiri recommended area registered no basically neyo surgical spirit no ikirwo tuguta twa bariki na no ikirwo kindu gigwitwo glycerin nigetha inyoroke otherwise ti sanitizer ti kiundu ningi kiroimire na kuu America aca ni kindu tungiturira guku moko turakirwo twithambe na thabuni ndiri na alcohol thamuni naguo ri thamuni ni uri kindu twitaga detergency thamuni ni utumaga giko kwanja kiria oili kirekie nigetha kiatakike niki ni tondu kanyamu gaka ri tariu kangigwa tariu mundu uria tumenyerete wathimura ugaikia muhuko ri wathimura homa ya kawaida ona homa ya kawaida influenza ni njiguire ndagitari rucini akiaria uhoro wacio ri ona homa ya kawaida ri tiga gucokia ki muhuko korwo no uhote kumira na kanyamu tagacavieti ucoke ugateri the better ta imagine we na kuri andu mekaga tio agekira haha guoko agacoka agakurehereria eguthiaga street-ini na ni arakuona wi haria mbere acoka agekira guoko acoka akugeithia wagikua bacteria icio na haria hothe arathie nyitiriire ri akihingura murango ri na agithie rerings ici ciguku nja ri eguthia gigatigaga koguo ni wega twage kuhutania na ni wega tuhuthire alcohol based na ni ndauga atiriri korwo mundu by the way kengwire njogu tiga ni kuria tutangikigino na tutangiraria uhoro uyu ri thiini wa andu igana aria maragia coronavirus infection ri na makarwara na akarorwa thiini wa andu igana ri andu 7 marakihona riu andu igana thiini wa andu 10 ri manginyitwo ni corona ri andu 7 ri megukihona it is self limiting no ta homeno egi no gaka gatuika ndegetire kathiri maiga koma gatuika ni koru muno no drauga ni kahonagwo ti ati mundu wothe wa narwara tariu no ngithikiriria bururi mugima ri andu milioni 47 gikorwo aria matumite drastic measures ni atatu turi na mabururi mamwe ta America ukerwo miakio no inegene riu riothe na Trump ni athimirwo na ni augire ndege itikaume Europe na ni ekire atia guku ni kukoratwo matũigwe guoya muno gukuite andu 47 out of 400 million andu 40 koguo ri ti kuri andu marauga muthiro wa thi ni wakinya no guo tondu tikiuyu gakinya ri but we are saying kwina element ya exaggeration na ndirenda andu matuike complacent ndirenda andu mauge ta ndirararia no ndirageria kuga ni honagwo na particularly andu mamenyere kuria irio iko promote immunity ku promote immunity ni matunda ni nyendete muno guikara ngiugaga ona treatment ici ingi ria matunda make sure everybody make sure no aria ndimo imwe o rucini hari itunda itatigaganie at the expense ya andu kuga de addict ware uritagwo ikorobia ria ikorobia
harĩ tũnyamũ tũkĩte twerũ tũretwo garlic, tũretwo turmeric, tũretwo ginger. Hũthĩrai green tea, hũthĩrai nyamũ icio ciaruganĩrio kana ciekĩranĩrio na kaũkĩ kanini na ciaruga cai-rĩ, ika-raise kana ikambatia immunity. Rĩu ona ũngĩcemania nako, immunity yaku ĩ igũrũ, kwĩna mbara gatigĩkũnyita, kana kangĩkũnyita-rĩ gakarumio nĩ immunity yaku gagathira. Koguo andũ nĩ maikare me healthy. Na nĩ kũraikara gũkĩragwo atĩ tũtigakuhanĩrĩrie mũno, no ndĩra-insist atĩrĩrĩ, korwo no ũhote gũikara riũa-inĩ ĩndũ kũndũ nja. He handũ hena complication irambĩrĩirie hwaĩ, andũ kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũrutĩre wĩra mũciĩ. Yona nĩguo nĩndĩrandĩkire ũguo group-inĩ ya gũkũ wĩra ndauga be working from home. Ĩgĩkĩreherwo kamera ĩtagwo live view. Niĩ ndĩmaheage ũhoro ndĩrĩ o hau nyũmba. Andũ nĩ mamenye ũguo atĩ na kũu nĩkuo media ĩthiĩte. Nĩtũgũkorwo na media very soon ĩtarĩ magathĩti, tabloids. Tũgũkorwo na media ĩtarĩ ũkagwo. Rĩu ona nĩ gĩthomo nĩgĩhotaga gũthomithanio nĩ virtual, nĩ mwarimũ ũtarĩ ho ũgathoma na thimũ. Nĩ nakuo tũrorete, no tũtikinyĩte hau, particularly gũkũ Kenya tũtirĩ tũrakinya hau. No hau hena confusion nene mũno. Ndũgecirie nĩ waheo rũtha, tondũ na ithuĩ andũ a Kenya nĩ twendete holiday mũno-rĩ. Tũgũthiĩ kĩrabu. Atĩ andũ marĩtindaga makĩaria cia coronavirus me kĩrabu-rĩ. Aca. Working from home. Ona korwo nĩ mũĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo mwerwo ũguo-rĩ, nĩguo mũngĩruta wĩra mũno. Korwo no kũhoteke ta rĩu ona media ici-rĩ, na maũndũ marĩa maingĩ marĩa twĩkaga ta rĩu wokiri, mũndũ ta engineer, akaiga handũ kamũkawa-inĩ handũ nja kana gwake nja, akaiga kĩmetha, tondũ riũa narĩo nĩ rĩega mũno as an antibiotic, na rĩera fresh. Rĩu koguo-rĩ, rĩera fresh, nĩ twaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, mĩrĩre ya traditional dishes. Tũraria ũhoro wa nyeni, tũraria ũhoro wa irigũ, ũtikanagie kwanja arũme inyuĩ arũme. Ũtikanagie mũndũrũme gũgũtuka atarĩte irigũ. Irigũ rĩru kana rĩera. Rĩru, ona athuri a tene-rĩ, njogu-rĩ, ndima nĩ tũrakiuma hanini ũhoro. Reke twambe hau. Hau nĩ namba ĩmwe. Athuri a tene ũragĩtũraga na athuri arĩa matũciarĩte na ithuĩ enyewe. Maigagĩrwo meru haha rigĩ, haha ũkĩingĩra. Ekũgũtha meru matatũ na akanyua iria na agacoka akarĩa kĩenyũ gĩa itaha. Mũthuri ũcio ena atumia acio na ciana nĩ 35 na nĩ ihianaine ciothe, nĩ mũĩ ũrĩa ndoiga. Ndageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte tũgĩteage tradition. Ũranoi na indo ici mwĩragwo fast foods, na fast foods ciambĩrĩirie na chips. Kuona kĩmũndũrũme kĩnene gĩkĩrĩa chips, gĩtinde gĩgĩtheca gĩkĩrĩaga chips. Rĩu we korona ĩngĩũka ĩgũkũgũtha, no angĩkorwo rũcinĩ wambĩrĩirie na ũcũrũ, wacoka wanyua cai wa ndimũ, na ndauga tũmĩri tũu twĩkuo, tũmĩri tũu-rĩ, haiya ona na gũkũ Asia-rĩ, ginger na nyamũ ĩretwo garlic na ĩno ĩngĩ ĩgwĩtwo turmeric igĩthirĩte. Andũ othe maragũra makeigĩra, tondũ nĩ ira-raise kana nĩ itũmaga kĩ? Immunity yambatĩre. Na wĩna immunity njega, mũtikuonana na corona. Ona ũngĩathimũrĩrwo, ndirauga wĩtware ũgathimũrĩrwo, no ũmenyage nĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Ona homa ya kawaida yanagĩũka, njogu witũ, homa ĩgoka kĩrathi kĩa andũ 45 makarwara, no mũndũ wĩna immunity njega marĩ 10, ona kĩhuruto kĩa ngũkũ gĩgĩũkaga, no ngũkũ ĩrĩa ĩna immunity njega no ĩtigaraga. Ciuma ngũkũ igana ũkona ciakua 30, ici ingĩ nĩ ciahonoka. Nĩ immunity, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, na immunity yumaga mĩrĩre mĩega. Inyuĩ athuri, rĩai ikorobia, rĩai kĩndũ, ona inyuĩ atumia by the way, rĩai ndimũ, rĩai green vegetables, particularly he ka green vegetable kamwe nyendete kũgweta getagwo spinach, na kangĩ getagwo broccoli keho kahana cauliflower.
ona mugwitiga gucoka gutinda mugithenia ateanga maundu mara mangi riu mugire nyamu icio ri ni morano nginya na Viagra. Oh yes, na ni ya raise immunity na ni ya mwikira hinya wa mwiri na hinya wa maundu macio mangi. Ageo ni topic turira wa ngeci tuhe kahinda unengere ndagitari twariria arume au waine twirane na arume arucio tugoka na riboti maundu maikarite ati haria tukwenda kweheria ni riri ni uhoro ucio wa gwiciria ati gacohi ti koru. Aca ino ni njohi na ndamwira ni surgical spirit ekirwo glycerin egekirwo maguta ma bariki egekirwo kanyamu ga kunungia wega na gagitwo gweretwo tondu tigweta ritwa ria mundu egetwo hand sanitizer riu egaicoka riu athungu makiaria mauga alcohol based. Exactly. Ti njohi iyo ya aca ona wituika ciumite o handu hamwe no riu ri tondu ni twaririe piu ri handu na no akorwo wagweta uhoro wigie mundu uyu ukirikitie kuonania symptoms na agatwarwo keheri tutire turakionio uria hanai no riu gwetio go ndacoka ndakira atiriri na tondu ino COVID-19 ni njeru ri atwarwo haria keheri-ini ri niki arekwo tondu gutikiri ndawa tungikiuga githondeke okurizithio riri immunity gutire na ndawa kiria arathi gwikwo ri mbere ni mirire keri ni riri uikare hau na tukoma tuu twaku ndukahe andu angi. The key word ona tene ri tiga no riu muragiukire oro riu thutha wa wiyathi ri mundu angiageire murimu ta TB ri akihayagwo isolation akaigwo karumu akaheo gikombe giake akaheo giciko giake akaheo thani yake muthungu ari kari muno agacoka akaheo special diet ni kwari mundu wetagwo shosho wa iria ndirari ohoro wa guku gwitu Kandara ati ni kwari shosho wa iria agaguka wagaicanjirwo ri okaga wa rucu akarehere mundu irio balanced diet na ciekuo nginya umuthi na nicio turauga atiriri na haha ni nguma nja ohoro hani nicio turauga atiriri county government nacio ri ona sanitizer ici ri county government ya Nairobi ri ni agirirwo ni gucokia ki ni gutuhe sanitizer hau ha gucokia nguthia gucokia gucokia mai twekirirwo guku street ni anga andu makipora mai ni macokio street ni kugie na water points kundu guothe matauni mothe ucio ni wira wa county government tondu mai ni devolved na gwikira mai gutambia muberethi kuma haha gukiraniria Nairobi kuma mwena uri ugikira gatunyamu twa kuhingurira tutapu ri koguo ri gwithamba niki kiratuma twithambe ni tondu riu ni uhutanirie na virus ri iguku moko ringi ono mirutire reri-ini ya kuhaica staircase ringi umirutire nobu-ini ya kuhingura murango ringi umirutire o giko-ini riu ri virus ino ri wamithambia ri yagithie na nikio kurerwo riri mai mara move mai ti mai mekira indu othe mathambirie hamwe mai maratherera mai onakorwo ni guitiririo ri ugaitiririo magaiteka macio magathie na hau ona ni gwenda kuongerera homa iria nyingi na riu uyu ni wira wa andu angi ruhonge rwiho rwitagwo rwa health inspectors. Wake up. In fact gutiagirwo ni gukorwo na health inspector no mwe riu rutha magirwo ni gukorwo me wira nigetha mathie makimikaga sure ona mikawa emwe njogu itu tondu tukiri o aguku thi ya Ngai ri o guku nguthuru na kenori atiriri ku kwina handu indo irathambio igathambirio karai kamwe ri ikaribarika ikagambagio ikapacapacanagia guo aca iyo ni covid na cholera koguo ri mai maraitika mai maranyururuka nigetha covid ithie na bacteria iria ciothe nacio ciuma moko na nigetha ona giko tondu gikuo ndungihota guikara kundu wi wike
giko na turauga atiriri ungikorwo na murimu ungi kana na germs ingiri ni urahotwo ni covid gucinda mundu uria healthy mirire miega ordinary hygiene iria twathomaga cukuru health ona ya micii nguo ciothe ri iria twararira ri iria twarara tugiathimurira ri either ni thibitari kana ni mucii ni ihurwo bathi na cianikwo nja kwanika nja riũa-inĩ riũa ri rikoragwo ri a very good antibiotic antiviral. In fact tuĩ atiriri viruses icio ona virus iria ingĩ ngũgwetete ya mũkingo ri ĩngĩkorwo ĩ handũ virus ya mũkingo ĩngĩikara handũ hena gathakame kana tũmaĩ ri ĩgũtũrwo na thikũ 3 no ĩngĩgwĩra handũ dry within a short while ne kuaga ni self destruction. Na ngwenda kuheana ka example kangi kwana gia virus nyingi muno na ndaigua ni ciagwetwo na ndikwenda gutwika rhetorical utinda ngicokera maundu mara marario ma moko na sanitizer na andu. Virus nyingi ni self inhalating ni cieninaga tari wona ni kwanagia Ebola virus no ria ikaga iyo nayo yuragaga narua ota covid kinya gwa kinya hindi andu aria maragia magakua nayo igathirira hau kwina rumor irathiururuka na riu ndikiui uhoro wayo uma wayo ati China ri covid ona andu aria marakua China ni anina nini kuri aria marakua Europe ta kundu ta Italy ati China ri wanyitukio nayo yakinya grade inari ugacinwo yakinya grade inari ugacinwo they do incineration tiko andu acio tiguthikwo tondu wathikaniria naki na virus na ningwirire virus ni njuru ni koru muno tondu ona no uga crystallize na no gature itanjira atiriri niwe anthrax nduyo na nyungu no iruge nyama ciina anthrax na ikare miaka 20 rugio ruu ruguteme ugie anthrax ni indo cikaraga gatuikaga kristo gatuikaga tiri ni ta gatiri gakari kwaya o mundu wina immunity yake thi irehetwo ni homa kana karehwo ni pneumonia ya kindu kingi kana bacteria kana ona mirimu ingi ta murimu wa ngoro murimu wa higo murimu wa asthma mirimu iyo ni ikurukagia immunity ya ikuruka nako ka virus no gukiraga riu hau gatuma riri njoke handu hangi harario muno tondu noga ni ugukara crystallize gutire no hota yani ke umithio guo gekuithagia ri gagacoka gukira ri andu maroiga tokorwo ni biological weapon toko kwi mundu uragiukire urakoya uguo kwina thiori na biological weapon ri ni raithi muno gutariria gire tutia gweta ki anthrax muriru cholera ndigenda kuimagine uguo na ndigenda kuoneka ta ndirauma no horo ucio mundu anginyita mburi ciake 50 ri acihe cholera ri na ni mamo akurie cholera ri acoke acimirie mara agiigaga tatho ucio handu ri acoke athambie tatho ucio ri awikie ndaka-ini ri andu othe makigia cholera. That is a biological weapon. Andu monaga tari undu muritu ugi anthrax ri ugi ng'ombe 30 ri ucithece anthrax na ikuo ona guku gwitu kuria Kenya kuria gwitagwo kaviri gukiri stored anthrax ingioyo iheo ng'ombe nyingi ri icoke irutwo thakame ri thakame iyo ithambio ri iyo ikiri biological weapon yakiri gukrystallize koguo biological weapon ni kindu giothe giikaraga ki dormant no condition yagira ikamera na indo ni nyingi muno no igunguni no ikare ona miaka 3 dormant ona ndinoho no ikome miaka 5 na icoke yukire na ethie gaka no gaikare forever riu koguo ri ni kuratuika atiriri although again ni wega tondu palipo na
na moshi, sharti mahali iwe kuna moto. Nĩ kũrerwo atĩ kanyamũ gaka rĩ, ona he ibuku rĩandĩkĩtwo 1981 igaka describe, na hĩndĩ ĩyo getagwo Corona Wuhan 400, na ibuku rĩu ona rĩkuo na nĩ rĩragũrwo nĩ andũ. Nĩ konekete na utafiti nĩ waugĩte nĩguo ona kweragwo atĩrĩrĩ atĩ mũkingo atĩ nĩ kũrĩ ũka mũkingo ĩ ũtaragwatanio na kuonana kĩmwĩrĩ, ũragwatanio na rĩera. Ũguo nĩguo kweragwo na ũkĩandĩkwo ibuku. Koguo rĩ nĩ kũrĩ theory yugaga atĩrĩrĩ atĩ yarĩ biological weapon yathondekagwo hĩndĩ ya mbara cia America na the East. Rĩu yathondekwo yakinya handũ heho rĩ magĩtiganĩria. No andũ acio mena mabũrũri macio mangĩ ta rĩu China is a world power, magĩthiĩ makĩgũra kana makĩiguana ke ũkedevelopere ĩta ũrĩa ũngĩgũra ng'ombe ĩkũgie kana wone ndũrĩrĩ ndĩkũrĩithia ũnyenderie, makĩenderia scientists. Koguo Wuhan rĩ nĩ kũrerwo laboratory ndĩnakwo last December, nĩ gũtũraga laboratory kũu mĩaka igana mĩthiru ya gwĩka research ya viruses. Gataũni kau nĩ karĩ kĩ laboratory ya gwaka biological weapons. Koguo ĩkiuma atĩ America ĩkĩenderio andũ a Wuhan China, aya rĩ makĩambĩrĩria nao kũmĩdevelop at one stage. Eno ndĩrauga nĩ ruma, ti opinion ya Kameme kana ya ndagĩtarĩ ũngĩ. Ona kĩũria gĩakwa no ruma. Nĩ ruma. Atĩrĩrĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩu ĩra processwo rĩ ĩkĩleak, mũndũ akĩmĩiya. Mũndũ amĩiya agĩthiĩ nayo atekũmenya, ĩkĩmũ-infect, agĩthiĩ market. Nĩũĩ andũ a China nĩ marĩaga nyoka, nĩ marĩaga huhu, nĩ marĩaga of course nyamũ cia gĩthaka. Ona gũkũ gwitũ rĩ nĩ kwĩragwo atĩ mangĩrika gwaka barabara hanyu rĩ ũtigwĩkaga atĩ kĩrĩa nyamũ ici cio tukũ ikũgaga rĩ atĩ nĩ ithiraga. Oro rĩmwe. Rĩu gũkũ Wuhan rĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ market ya nyamũ, kũndũ marĩaga protein. Rĩu gaka gagatuĩka atĩrĩrĩ na nĩ harĩ kanyau kamwe type ga kanyau very popular atĩ mara mako me mũrĩo mũno. Rĩu rĩ athire ũcio endagia tũnyau na nyoka atĩ ka virus karĩa akaiya rĩ, na nũĩ andũ nĩ oru. Ta rĩu ona ũngĩhithania kanyamũ ũguo ũhithanie ona mai ma mwana ũhithanie na makuo wega ũcoke wĩkĩre gift wrapper njega rĩ no ĩkũiywo, mũndũ akamenyere mbere. Rĩu agĩthire akĩrutania we akĩrwara na agĩkua na andũ matimenye. Wa kerĩ ũrĩa marigainie rĩ nake akĩrwara na agĩkua very fast. Rĩu mũndũ ũrĩa wa mbere wamenyire rĩ nĩkĩĩ kĩratũma makue rĩ arĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio nake agĩkua. Kwanja kendete mũno kũraga marĩgĩtarĩ. Rĩu tũgũgĩka atĩa ona rĩrĩa tũgũthondekana rĩ, ona rĩrĩa ta rĩu ona harĩa ndindaga rĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ mena TB mokaga kũnyona na makahuhĩria na agakua TB. Oh yes, no ga make sure na niĩ immunity yakwa ĩ igũrũ. Finally rĩ ndũĩ ona Ngai nake akĩrĩ o agatũ protect. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũngĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ ta arĩa rĩu haithuru ta ndagĩtarĩ arĩa mekũ me maternity rĩ thĩinĩ wa atumia 50 arĩa magĩa twana ũmũthĩ rũcinĩ rĩ no hakĩagire atumia 5 mena mũkingo. It's a risk. Koguo rĩ biological andũ ma understand biological weapon. Nĩ ndauga mũrirũ can be a very good biological weapon. Anthrax. Mũkingo can be a very good biological weapon. Viruses gũcokanĩrĩrio hamwe rĩ igatuĩka kabagiti ka ona no itukanio ya Ebola na ya SARS neno ya COVID-19 itukanio ituĩkaga cocktail gacoke gakuo nĩ mũndũ.
angigicoka mundu mwi kana mwikinaĩ amirekie street-inĩ kana athie o Nairobi akigambagia Twathira. ona ndirakionire mutumia ũngĩ amenya nĩ arwara-rĩ egũthiĩ akaingĩra lift agathiĩ agĩkororagira guoko acoka agacaria harĩa hahihinyagwo akahaka lift ĩyo-rĩ na nĩ ĩraingĩra andũ makiumaga-rĩ. Koguo thĩ ĩno ĩrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno na tutira rule out possibility ya atĩ nĩ biological weapon gone crazy or stolen. Mathaa makwa nĩ mathira no kĩũria gĩkĩ tu nĩ njũĩ nĩ gwĩtĩkĩrio tu na ndagĩka ĩmwe ũgĩcokie nĩ atĩ nĩ ũnjĩtĩkĩririe nduĩke Dr. Njogu no twarĩkia tabarĩra njoke Njogu plain. Nĩ gũgũcoka ngũhe certificate. Gũtuĩkaga ũngĩenda gũthondeka njanjo ya kĩndũ woyaga germs cia mũrimũ ũcio ũrenda gũthondeka ũgathondeka wega irĩ wiki ũkama-introduce mwĩrĩ-inĩ nĩgetha mwĩrĩ ũge kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũkuona njanjo. Nĩ tũkuona ĩyo ĩkuo ona nĩ tũrĩ njanjo by the way viruses nyingĩ ona ĩno ya homa ya kawaida-rĩ nĩ kũrĩ njanjo nĩ possible tugaga attenuation nĩ possible kuoya coronavirus kũmĩka attenuation ĩciarane ĩcoke mũndũ akaheo kadose kanini na nĩkĩo rĩrĩ nĩ ndagĩka nderwo nĩ ndagĩka ĩmwe atumia matwara mwana njanjo-rĩ ũtukũ ũcio mwana akĩraraga mũrwaru akarwara nginya agacaragĩrio ndagĩtarĩ ũtukũ tondũ nĩ arwarire kamũrimũ karĩa agũcanjagĩrwo akorwo gũcanjagwo nĩ ũndũ wa whooping cough ukona nĩ akorora mũno ũtukũ ũcio ukona nĩ agĩa fever ukona koguo-rĩ njanjo nyingĩ-rĩ nĩ mũrimũ ũcio ũintroducagwo ũgekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ torĩa ũngĩka atĩrĩrĩ nĩgetha ũrore ũrĩa andũ meharĩirie nyũmba ĩno tũrĩ DSM-rĩ ũrehe mĩitũ na kũroaga gũtuĩka ũguo no tũrehe rĩrĩ Al-Shabaab ta 5 tuone andũ mangĩreact atĩa kũngĩingĩra Al-Shabaab gũkũ reaction ĩyo nĩgetha nayo ũguo-rĩ kũu wa test-rĩ ũthomithia andũ arĩkũ rĩu maikaraga hĩndĩ ciothe meharĩirie kĩ Al-Shabaab ũngĩrwo kwanyu gĩcagi-inĩ kwagĩa mĩkora-rĩ ũcoke mwĩrwo rĩu thondekai nyũmba 10 na mũthondeke ikundi cia anake-rĩ mĩkora ĩgoka ĩhiana ũũ mũthitũrwo na mĩkora rĩu nĩwamenya nĩ mũgũthondeka ikundi akorwo nĩ gwĩkĩra nguo ũrĩa mũgekĩra nĩgetha mĩkora rĩrĩa ĩgoka-rĩ tũkahota kũrũa nayo ona mĩrimũ noguo twĩkaga tũroraga mũrimũ tũkona rĩu gĩkĩ nĩ gĩthũkũ ĩno nĩ smallpox tayo rĩu nĩ yaninirwo biũ ĩno nĩ mũrimũ ta wa polio tũgathondeka ka polio attenuated gatangĩtuĩka polio complete tũkera mwĩrĩ tũgathitũra mwĩrĩ ũkathondeka antibody ici igaikara ciĩharĩirie rĩrĩa polio proper ĩgoka nĩ ũkaka koguo-rĩ ũcio wĩra nĩ ũrarutwo na kwĩna competition nene mũno gatagatĩ ka America, China itself, Japan and the whole of European economic countries tondũ nake mũndũ ũrĩa ũrĩ discover njanjo ĩyo-rĩ ndagĩtuĩka billionaire trillionaire overnight. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ atĩ ndagĩtarĩ Kibe nĩ atũtarĩria maũndũ ma bata na maũndũ mega makĩria. Ndagĩtarĩ thengio mũno. Nĩ ndakena andũ thank you mũno. Thank you. Na nĩ twathondeka nĩ tũrĩkorwo na kahinda tũrĩaria ndeto tũkwaria ndeto icio ingĩ in detail nĩgetha andũ maikare wega. Niĩ nĩ ndakena ona niĩ ndĩ mũndũ wathoma maũndũ maingĩ makĩria na amenya virus makĩria ona ningĩ ndagĩtarĩ nĩ atwĩra harĩ ona mwĩhoko ona ningĩ tũtige gũkĩigua guoya ũguo mũno no tũkinyũkie makinya marĩa mekũgirĩrĩria atĩ no tũkorwo twĩ hatari-inĩ ya gũkorwo twĩna coronavirus. No nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ o mbere.